maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie inoro hwainĩ. Kuma twanjĩrĩria wĩra ũyũ nĩ twanjia kuona matunda ma wĩra ũrĩa tũrutĩte, na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũrĩmi ta kũhanda, kũrĩmĩra, ũgacoka ũkagetha. Itinga rĩa gĩtugĩ Nyĩrĩ kũrĩ arĩmi mbeca iria nyingĩ harĩ o kiro ya macani. Kenya nĩ namba 2 gatagatĩ ka mabũrũri marĩa maritũ mũno kũhũra biacara Afrika ya irathĩro. Mwĩkũĩrwo kũhingĩrwo thikũ 21 rĩrĩ borithi marathuthuria kũragwo kwa abithaa wa kĩgĩna wa thibitarĩ wa Nairobi. The country that AFCON has voted for to host the AFCON 2027 is na mabũrũri ma Kenya, Tanzania na Uganda nĩo makaharĩria mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. Tariki ni 27 mweri wa kenda mwaka wa 2023. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa gutucagura nigetha tukumenyithie maria matinda makihanika miena itiganite ya bururi. Ni ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia. Tracy Wairimo no twina akĩarĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi taũri na njĩra ya ciĩko nĩtagwo mũriki wa mũcoketwo njĩra riboti ciĩgiĩ kana ĩgiĩ ũrĩmi wa macani. Rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa macani KTDA nĩ rwĩranĩire maumĩrĩra ma kĩmera gĩkĩ ma bonathi marĩa matũgĩrĩtio ta maigũrũ makĩria makĩringithanio na hau kabere. Marĩhi marĩa megũkorwo marĩ ma thĩ mũno nĩ ciringi 37 harĩ o kiro ya macani, narĩo itinga rĩrĩa rĩkũrĩha mbeca iria nyingĩ mũno rĩkũrĩha ciringi 57 na thendi 30. Toreo Erwa Nyambura anatarĩria mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte marĩhi maya makinyanĩirio na gĩkĩro gĩkĩ nĩ ũndũ wa mogarũrũku marĩa mahĩmbĩirio ũrĩmi-inĩ ũyũ. Arũgamĩrĩri a ithĩ ciothe 71 cia rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ magomanithĩtio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gũkũngũĩra marĩhi ma igũrũ ma bonathi ya macani kuma rĩrĩa ũrĩmi ũyũ watonyire gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo ndĩ mũndũ mũkenu atĩ kuma twanjĩrĩria wĩra ũyũ nĩ twanjia kuona matunda ma wĩra ũrĩa tũrutĩte, na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũrĩmi ta kũhanda, kũrĩmĩra, ũgacoka ũkagetha. Rĩu tũgũkĩte kũgetha maciaro ma wĩra ũrĩa tũrutĩte na andũ a macani na stakeholders yothe thĩinĩ wa sector ya chai. Gĩthĩi kĩa gĩtugĩ kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkĩo gĩkũrĩha mbeca iria nyingĩ mũno iria nĩ ciringi 57 harĩ o kiro, kiumĩtwo thutha nĩ kĩa imenti na mĩci mĩkũrũ cia kaunti ya Meru iria cikũrĩha ciringi 52 na 47. Igũrũ rĩa ũguo thũgũrĩ ya macani mwaka ũyũ yambatĩrĩte nginya ciringi bilioni 130, na KTDA irerĩgĩrĩra atĩ moimĩrĩra-inĩ mokĩte thũgũrĩ ĩno yaya gũkinya ciringi bilioni 150. Macani ma Orthodox mendagio ndora ĩmwe igũrũ wa macani marĩa twendagia ma CTC, na tarĩu factory ya gĩtugĩ ĩhoĩkĩte wega mũno ĩrendia macani ma Orthodox, na macani ma Orthodox nĩ marĩ thoko nene mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩ marĩhagwo wega. Koguo nĩ twarĩkanĩra nao nĩ tũgũteithania thirikari nene, thirikari cia county na factory, tũmateithĩrĩrie factory ciothe citũ thĩinĩ wa Kenya ciĩkĩre mũtambo wa Orthodox nĩgetha arĩmi mahotage kuona kĩndũ. Your Excellency, looking forward to variation as well, because we believe also variation hands farmers more money. We are happy that the government has committed to support us on this endeavor. Thirikari yugĩte atĩ kĩo kĩayo gĩa kwambatĩria ikĩro cia ũrĩmi wa macani rĩu gĩkũrongorerio harĩ kũnyihia thogora wa kũmathĩa. Gũthĩa kiro ĩmwe ya macani iganda-inĩ cia KTDA kũhũthagĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 95, ũndũ ũrĩa ũkunderagia igai rĩa mũico rĩa baita ya mũrĩmi. Thirikari no ĩrutĩte kĩĩranĩro gĩa kũhũrana na wendia wa macani ma mũkohoro marĩa matũmĩte ithĩi nyingĩ cigũithie ũhoti wacio wa kũmathĩa. Oho, anyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ maiguithanĩirie atĩ he bata wa KTDA gũtiga gũtaganĩria biacara-inĩ nyingĩ iria citakoragwo cigĩtwarana na matanya ma mũrĩmi. Tunapata kwamba poaching imetusukuma sana.
ile kitu inaitwa mangirito. Your Excellency, because charity begins at home, ni vizuri nikwambie, I represent 2 factories, Theta and Darugu. 2020-2021, we received green leaf of 36 million kilograms. This year, we only received 25 million kilograms, a loss of 11 million kilograms. While we are grateful for the positive strides made this far, we humbly request further government support in some key areas. Specifically, we beseech the government to extend further fertilizer subsidy for tea farmers this year to match the government second phase subsidy program at the rate of 2,500 shillings per kg bags. Munini wa president anyitirire ati umithio wa mogaruruku urimi-ini wa macani niguo muhiano uria thirikari ikuhuthira gukinyaniria mogaruruku urimi-ini wa kahua agithingata arimi makorwo na wetereri. Thirikari ikiambika mutaratara murumu wa kumunyura aria matoirio ni thigino ya murimi wa kahua. Na kahua kagaitwa Nyambura gethoko muno, andu aria manyua kahua kau no nginya mari ukamagire kahua gaka no riu andu aya marahinyiriria arimi makanyitite uguo nigetha murimi anjie kunegena ati ndarona mbeca nigetha tutigane na uhoro ucio. No ngwenda kwira arimi ni manjirire tunyite rwathathia ni makumbiriria mateke, ngwenda kumahoya tu makiriririe. Munini wa president uriohetwo uigirereki wa gucokia riri wa urimi thirikari-ini ino anyitirire ati mogaruruku ruhonge-ini ruru makinyanira murimi egutura akengete ni kuona umithio wa thigino yake. No kiria arahoya ni kunyitwo mbaru gutigirira ati mogaruruku maya ni matambio honge-ini ciothe cia urimi tondu kumwe arambikirwo ngerwa iria ciratacukithia mubango uyu makinya meri mbere na matatu thutha. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Bururi wa Kenya ni wikurukite na thi mutaratara-ini wa mabururi maria mari na uhuthu wa kuhura biacara gitaro-ini kia Afrika ya irathiro. Kuringana na uthuthuria uria utafanitio ni kanjo ya biacara gitaro-ini giki, Kenya igathikitwo iri namba 2 hari mabururi maria maritu muno kuhura biacara. Imwe ya mihinga iria yorotetwo hari kurituhia wambiriria wa uhuri wa biacara ni ungumania mitaratara miingi, magoti maingi hamwe na thogora wa iguru wa thitima na mai. Uthuthuria wa mwaka wa 2019 wa ngwataniro itiganite cia mabũrũri ma Afrika wonanirie ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika ya irathiro ira yobetwo ni Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, DR Congo, Rwanda na Sudan ya muhuro. Niyo ngwataniro iria numu muno gatagati ka ngwataniro ciothe inyanya ira ciobetwo ni mabũrũri ma Afrika. Tuwezeshe kuishi kwa amani. Ona gukihana uguo, ngwataniro ya Afrika ya irathiro ndikoretwo na uga munene hoka ni biacara na wonjoria kumana na mwihithaniro uria urituhagia wonjoria gatagati ka mabũrũri maya. Mabũrũri ma Afrika ya irathiro makoretwo makiarira mitaratara ya kwagirithia biacara makiria mabũrũri-ini kiumbe niguo kuguciriria aigithia. Kanjo ya biacara ya ngwataniro ino ya Afrika ya irathiro ni itavanĩtie uthuthuria wa gũkũrana ni mabũrũri mariku kuria kuri na uhuthu wa kuruta biacara. Uthuthuria uyu watavanĩirio kiambĩrĩria-inĩ gĩa tarĩki 13 mweri wa gatandatũ nginya tarĩki 13 mweri wa mugwanja mwaka uyu, kuria makambuni 253 mabũrũri-ini mothe mugwanja maheanire macokio mao. Bũrũri wa Rwanda nikuo kuri na uhuthu wa kurutira biacara na gikiro kinene na urumirirwo ni bũrũri wa DR Congo uria uratonyire ngwataniro-ini ya Afrika ya irathiro mwaka muhituku. Bũrũri wa Uganda uri namba 3, Burundi namba 4 na Tanzania namba 5. Bũrũri wa Kenya uri namba 6 naguo bũrũri wa Sudan ya muhuro namba 7. Uthuthuria uria watavanirio ni vegi ya thi mwaka-ini wa 2019, Rwanda yari namba 1 gitaro-ini kia Afrika ya irathiro na namba 29 thiini wa mabũrũri 190. Kenya yari namba 2 gitaro-ini kia Afrika ya irathiro na namba 61 thiini wa mabũrũri 190. Uganda yari namba 3, Tanzania namba 4, Burundi namba 5 na Sudan ya muhuro namba 6.
ithatũ. Imwe ya mihinga ĩrĩa yorotetwo kũritũhia ũhũri wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩ ungumania, mĩtaratara mĩingĩ, mũhatĩkano wa ngari, mĩhĩnga ya wonjoria gatagatĩ wa mabũrũri, wagagu hĩndĩ ya ũteti, ũhagũku wa ũgitĩri, magoti maingĩ, thogora wa igũrũ wa maĩ na thitima hamwe na mangĩ. Ona gũkĩhana ũguo, biacara gatagatĩ wa mabũrũri maya mũgwanja nĩ irathiĩ na mbere na kwĩyũkĩrĩria, kuona mũigana wa indo iria mabũrũri maya marendanĩria na kũgũranĩra nĩ ciongererekete thutha wa homa ya COVID-19. Mwaka-inĩ wa 2019 mabũrũri maya magũranĩire na kwendanĩria indo cia mũigana wa birioni $7 cia Amerika. Mwaka wa 2021 mũigana ũyũ nĩ wongererekire nginya birioni $9.5 cia Amerika. Na mwaka-inĩ wa 2022 mũigana wa indo iria mabũrũri maya mendanĩirie na kũgũranĩra ũgĩkinya birioni $10.1 cia Amerika. Ũthuthuria-inĩ ũyũ wa kanjũ ya biacara ya Afrika ya irathĩro, kambuni 64 kuma Tanzania nĩcio irathuthurio, 52 kuma Burundi, 51 kuma Kenya, 26 cia Rwanda, 21 kuma Uganda na 21 kuma DR Congo na Sudani ya mũhuro, kambuni 3. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Helen Maina. Nĩngĩ mũno Helen Maina, riboti ĩkũharĩirio nĩ mũndũ wĩtwo Mwangi wa Maina. Kũngĩna kũmwĩkũĩrwo mũnene gĩko-inĩ gĩa kũũragwo kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Eric Maigo nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani. Mwĩkũĩrwo arerĩkana aya gũkorwo wa gatagatĩ ka mĩaka 16 na mĩaka 17 na ekũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo ũthuthuria wa kũmenya ũkũrũ wake wĩkwo na hĩndĩ o ĩyo athimwo ũgima wake wa meciria. Njenga wa Mbui nĩ aratarĩria. Thutha wa ciumia igĩrĩ magĩethana na mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũragwetanio na gĩkuũ kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathabu ma mbeca thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Eric Maigo. Hwaĩ wa mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, mũirĩtu ũrĩa ũragwetanio na njũragano ĩyo nĩ aranyitirwo kĩbĩra handũ hoĩkaine ta Olympics thutha wa mũndũ ũramuonire kũmũkunyanĩra kũrĩ maobithaa a borithi arĩa maracokire kũmũhobanĩria na maramũnyita. Mũthĩ wa gatatũ kĩroko aroketio igoti-inĩ rĩa Milimani. Mũthĩ wa gatatũ kĩroko aroketio igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa rĩtwo ambia hingĩrwo thikũ 21 ambe ekwo thuthuria wa ũgima wake wa kĩmeciria na atambũrĩkane mĩaka yake amũkũrerĩkana nĩ wa gatagatĩ gũkũrũ wa mĩaka 16 na 17. Kũringana na riboti ĩrĩa hete igoti, mwĩkũĩrwo ũcio augĩte aroragire Maigo thutha wake kũmũnyita kĩa hinya nawe nĩ kũrigitĩra aregitagĩra. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, mwĩkũĩrwo wanyitĩtwo akĩgwetanio na njama ĩno nĩ arekereirio nĩ igoti thutha wa igoti kwaga wĩra mũiganu wa kũmũgwetania na ũragani ũcio. Ngeribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Thegio Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkũba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte, ndũgathenge mĩtambo nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Tũcokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ. Kambuni cia ũheani wa maĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ciũrĩtio kũrutithania wĩra na atongoria a matũũra o ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra aikari othe nĩ matambĩrio maĩ. Gwĩka ũguo gũgũteithĩrĩria kambuni ici kũrigĩrĩria hathara ĩrĩa yumanaga na ũici wa maĩ kana nginya hathara ĩrĩa yumanĩte na gũita maĩ kana gũita kwanangĩka kwa maĩ arĩa maramabatara makaga kũmamũkĩra. Charles Gekuga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ orĩtie kambuni cia ũheani wa maĩ kũigĩrĩrĩka na gũkinyĩria mũingĩ wa Kiambu maĩ hatarĩ gũthutũkania na kũramata kambuni ici wega nĩguo itige gũthiĩ hathara ĩrĩa yumanaga na gũitĩka kwa maĩ kana ũici wamo. Ũcio nĩ wĩra wa kambuni ĩyo ya maĩ. Kĩrĩa amwe ao matekĩte matirĩ mbeca na matarĩ mbeca nĩ wĩra wakwa na niĩ gavana nĩ ndarĩkia twathuthuria na andũ akwa kuona atĩ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ihenya, tũkandĩkanĩra tũkanengera kambuni ĩyo mbeca icio ya maĩ magathiĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra wao, magathiĩ makahingia maũndũ mau thĩinĩ wa matũũra marĩa mahetwo nĩ watho kũrũgamĩrĩra.
Akiaria hindi ya kuheana miberethi ya gutambia mai kuri muingi matura-ini ngurani ma kaunti ino, Wamatangi augite ni gukugia na ugaruruku mirutire-ini ya wira wa gutambia mai na uria mai megutambirio muingi matura-ini. Hari budget ino ya mbere ni tuheanite miberethi iyo twarikia kunengera na mibaibo ya mai ya mithemba tofauti makiria ma kilomita 100. Miberethi iyo ni ya guthie matura mwanya mwanya nigetha mai makorwo magikinyirira andu aitu. Miberethi iyo yambie kwenjerwo, andu mambie guconnecterwo, kamera mai namo maconnecterwo gukorwo already ni twikite piping ground na andu acio ni magukorwo makigunika na project iyo turenda kwambiriria. Kuna boreholes ambazo zilichimbwa na zipatiani maji, zitaenda kuweka maji, watu wapate maji manyumbani kwao, na zile pipes ambazo zimeharibika wataenda ku replace, zingine ziliharibiwa na barabara zitaenda ku replace hizo pipes zote na watu wataweza kupata maji. Miberethi ya mutamburuko wa kilomita 100 niyo iheanitwo kuri kambuni ici niguo ikinyerie muingi mai, namo matangi ma kuiga mai makiheanwo kuri honge cia uheani wa motungata ma mai iria irugamagirirwo ni muingi matura-ini niguo mahote gutega mai wona mbura ya ringa. Project ciothe cia mai tukaheana matangi ma kuiga mai matheru hindi iria kurendekana mai ona gikorwo tumaguthie hindi na muimite bombo-ini direct kwa kwina kundu gwa kuiga mai. Maya mothe ni gutigirira muingi ni wakinyirwo ni mai matheru na thogora wa thi, hatari gutharana mai maria menjetwo ndobori-ini cia matura. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kuma Kiambu tugutware kaunti-ini ya Nyeri, kuria aikari kaunti-ini ya Nyeri moritie thirikari gutigirira ati maundu maria ikuoya na kwandikithia kibande-ini kieru kia maisha namba matikuhuthirwo. Joseph Mwangi uria ni munini wa commissioner wa sub county ya Nyeri Central niwe utongoretie giikaro gia kuoya mawoni ma muingi tauni-ini ya Nyeri ta uria Martin Munene arataririe. Ni mucemanio wa atongoria a honge itiganite cia muingi tauni-ini ya Nyeri kwaririria mendekithia ma thirikari ma kurehe namba njeru ya maisha namba. Aikari aya makiuga hena bata kuhe aikari githomo ikonie namba ino kuona aingi matirataukirwo wega ni bata wayo. Ndurona andu makimurikwo ritho hindi no maramurikagwo ritho twarigwo namba ino kai gucoka ningi twikirwo ha tucoka ningi tumukure kuri ritho ingi kiria kiragumaga twage gukiheo riu hari na ciuria nyingi bati gukiuria twitaikaria Nyeri. Maundu mau tugithi digital twi mbeu njithi niwe uko ikihuthika muno no kono ihota ikombine undu muhari maisha no ikorwo igituteithia muno makiria. Ukiri uguo Mwangi ni atariria bata wa namba ino akiuga ati ni kuhuthia uria Kenya maria mukagira motungata ma thirikari. Maisha namba igukona all the details, koguo we ona we wi gwaku mucii wina account yo yaku ya e-citizen no hote kinya ko print your own birth certificate utehutinda ugithie kwa Madam Lea kwa rara-ini kuu, koguo ni kukuhehia wira ucio muno. Aria mandikithagia ikuo na kuheana ibande makigathiriria mutaratara uyu wa thirikari makiuga ni kuhuthiria a Kenya mihang'o ya wiyandikithia kuri thirikari. Ni uri hotaga ku download electronic birth certificate iria ungiiga thimu-ini ikorwo iri mtandao-ini kana o download ugie na hard copy na muthemba wa registration ni ukuhuthia service delivery na ni ukunyihia mathaa maria services iri twikaga delivered ni tondu igukorwo iri possible muciari kugia mwana no muthenya ucio akagea na birth certificate. Ni woka kuoya kibande wakinya miaka 18 gwikira ona mbeo yaku waheirwo giciarwo nyone maundu maku mothe, nyone nginya kuria wathomeire, nyone aciari aku, tondu ririkana riu ugithie wa muciari agithie kuheo mwana ni akurio namba yake ya kibande aria makinyitie miaka 18 na namba ya kibande ya ithe wa mwana uyu. Koguo nani woka miaka 18 ndigabatara gukuria ringi tondu tayari maundu macio mothe ni mekiritwo mitambo-ini. Matariria ati thirikari ina mubango wa gutigirira ati motungata mothe ma thirikari na namba ciothe cia thirikari ni ciaturanirwo na gutuo namba iyo imwe. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.
Nitwacokereria tugutware iharo-ini. Mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania nĩmo makaharĩria mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩcio AFCON 2027. Mbĩtĩka cia mwaka wa 2025 ikaharĩrio bũrũri-inĩ wa Morocco, na cio cia mwaka wa 2027 iharĩrio mabũrũri-inĩ maya ma Africa ya irathĩro. Rĩu kĩgeranio kĩrĩ kũrĩ mabũrũri maya matatũ kwĩharĩria kũigana nĩguo matikanabacanie mweke ũyũ. John Katawanjohi nĩ aratarĩria. Kĩgomano-inĩ kĩa mũbira wa magũrũ ma gĩtarũ kĩa Africa kĩrĩa kĩharĩrĩrio mũciĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Egypt, nĩkuo mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania macagũrĩtwo gũtabania mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. So the country that EXCO has voted for to host the AFCON 2027 is Kenya, Uganda na Tanzania ciarugũririe kĩoneki gĩa gũtabania mbĩtĩka cia AFCON 2027 mweri wa gatano mwaka ũyũ, na ikiamũkĩrwo nĩ President William Ruto wa Kenya, Yoweri Museveni wa Uganda na Samia Suluhu wa Tanzania. Kĩoneki gĩkĩ gĩkĩrugũrio ta EAC pamoja bid. It's Kenya, Uganda and Tanzania. Afrika irathĩro ndĩrarĩka ihenyanĩra kũharĩria mbĩtĩka cia mwaka wa 2027 au mabũrũri ma Egypt, Botswana na Senegal ona muni marameragĩria matameke ũyũ. Kĩoneki gĩa Kenya kũharĩria mbĩtĩka ici kĩramatirio nĩ ikinya rĩa thirikari kũgerera ministry ya mathako gwaka werũ iharo cia Nyayo, Kasarani, Kipchego, Keino na Taranta iria igwakwo nĩ mbũtũ cia KDF. Rĩrĩ rita rĩa mbere bũrũri wa Kenya ũraheo mweke wa gũtabania mbĩtĩka cia AFCON, amu no wahotanĩte kũrĩa gũtabania mbĩtĩka cia mwaka wa 1996 no ũgite FIFA wĩharĩrĩinĩ wa iharo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gũtabanĩria mbĩtĩka ici bũrũri-inĩ wa South Africa. Mwaka wa 2018 Kenya no yarĩ na kĩgeranio gũtabania mbĩtĩka cia CHAN na iria irehaga hamwe athaki arĩa mathakagĩra irabu cia gĩtarũ kĩa Africa, no o rĩngĩ bũrũri ũkĩremwo gũthondeka iharo wega ta ũrĩa kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kĩendekithĩtie. Kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩkĩo CAF gĩkũrĩire maitho thirikari na kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ FKF kuona kana rita rĩrĩ Kenya nĩ kũhĩtũka kĩgeranio gĩa gwaka iharo iria irĩ na ikĩro iria ibataire. And I can tell you that the AFCON 2027 is going to be a huge success, because we are going to be in touch with them and holding them by the hand and evaluating and assessing the progress that's been made. And AFCON is also about jobs, it's about tourism, it's about investment, it's about marketing your country. Ũrũgamĩrĩri wa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kũgerera president wa kĩama gĩa CAF Patrice Motsepe ũkĩũria Kenya, Uganda na Tanzania ciĩkĩrĩre mũno wĩharĩria wa gĩkĩro kĩrĩa gĩbatiĩ. Kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ, ministry ya mathako, athaki na anyiti itemi angĩ bũrũri-inĩ nĩ makũngũĩire itua rĩa kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩ gũkindĩra wĩtĩkio wakĩo harĩ mabũrũri ma Africa irathĩro. Tunafurahia sana kusikia ya kwamba AFCON inafika hapa Kenya, Uganda, Tanzania. Sasa sisi kama wana Kenya kutoka hapa Kisii tunafurahia sana uwanja kutoka Nairobi, tunafurahia itatengenezwa ile standard mzuri kama kutoka siku za zamani tulikuwa tunapanda nyanzi watu wanaumia kwa uwanja, lakini tumesikia AFCON wakati itafika tutafurahia sana. Sasa mimi kama mwana bodaboda itakuwa na kazi ya kubeba kama makastoma, ndio nitanufaika kwa hapo. For the first time I think in East Africa, we are very glad to have that. That's a very good opportunity. Kenya AFCON imeingia sasa Kenya, natumai sana wachezaji wa timu wetu ya Sapana watakuwa wakiangalia vizuri sana venye wanacheza na wao watahitimu kutoka huku, ndipo sasa tunapoendelea game zetu hapa na wao wacheza kama wao. Wĩra rĩu ũrĩ kũrĩ thirikari, ministry ya mathako, kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ, mbũtũ cia KDF na anyiti itemi othe mũbira-inĩ wa magũrũ gũtigĩrĩra gĩconoko kĩa mwaka wa 1996 na wa 2018 gĩtinacokerwo, amu iharo cia Nyayo, Kasarani, Taranta na Kipchege, Keino no nginya ciakwo werũ na ihumburĩri akorwo kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩgũkinyanĩra. Mbĩtĩka cia AFCON itabanagio o thutha wa mĩaka 2. Cia mwaka wa 2023 igĩtabanio bũrũri-inĩ wa Ivory Coast, cia mwaka wa 2025 igĩtabanio Morocco na cia mwaka wa 2027 igĩũka mũciĩ.
Fuatira Inoro TV jitagu John Carta Wanjohi. Riboti yo ya gikeno na gukungwira mabũrũri maya matatu nĩ tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ mangĩ kũmamũkĩrwo na ciahanda thaa ithatũ. Gĩtagwo mũrĩki wa Mũcokituma hamwe na Tracy Wairimo arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.